Azina kora yu muthuri ndungita. Thendi 30 ndwire thina wa acio tuciroraga no muthi. Mahinda macio ma Jesu ri. Ndigarega no kwendia mundu thendi 30. Kwaja muhonokia ri kumwendia thendi 30 that was cheap. La ni kwari na fedha, ni kwari na thahabu hinda riu. That was cheap. Ndiaketetie kindu kiranyitiro. Kingiatumire ndageke atia? Ndakeite. Akire atia riu ni ndakeita ici nacio thendi kuhuthirwo nia. Yes. No kuhuthira mbeca ici. No nuona riu arihia thate. Ona ngane acicoketie. Tondu ndionire ona ke ndaneka we. Ndaneka wega. Niecokerire. Agicokera ndikimenya kuri agicokire gukirora kwita guo kwenyewe ri ni kuiganu agathie gwa Saitani kwita guo kwenyewe ona ngitwirwo tu ona ngagutwirwo na kwendia muhonokia witu safi basi ni mitambo-ini ya Kameme Kauka mwigiri getwo Man Simon ni nani getwo Kata tukihomoka there and now today we ushered in the Holy Week. Yes Itaukiuga ati Easter ndikiri kuraihu aca turaria riu uhoro wa wiki ino ni kiumia giki turi na muthenya wa Thursday ni ukoraga ni Holy Thursday tukaima hau Friday agakiambo etha kiriuke muthenya wake wa Sunday na ithuĩ tugakena tukahuruka Monday tukacokeria ira Tuesday amundu oete rutha ihinda riu agatarathi kuingĩigĩrĩ nekaga gũtuĩka thigũkũ orokorwo nĩ gũkĩambwo arakĩambwo no nĩ ũndũ witũ nĩ ũkoraga by the way the activities around this week kana hihi njĩra ĩyo tũkiugaga rĩu nĩyo ya mũtharaba wagĩkora atĩ it's very sweet nĩ wa imagine ta rĩu Kristo maikaranitie ũguo na mũndũ ũgwĩtwo Judasi me metha-inĩ ĩmwe na nĩ kũrĩa mararia magacoka o wenye makorania atĩrĩ wĩ mwathani tondũ aigate nĩ harimo witũ ũgagũkunyanĩra rĩ no ũcio no handũ ha Kristo amere nĩ ũyũ rĩ ndũĩ no ũkĩmonererie na kĩrĩa na iromo amerire akĩmera atĩ ũrĩa tũgũikanĩria guoko nake thani-inĩ ũcio nĩwe anga Judas ndakare acio angĩ magĩtiga matiaingĩrie moko Judas agĩikia njoragia agia kwamba kũnyitanĩria rĩkĩ gũkoroka ametie gũikia moko kana akiume kana ume agĩkorwo igua rĩu no tondũ no kwarathĩtwo ũguo nĩ ũgagĩthiĩ rĩ nĩ ũgathiĩ ũguo koguo no nginya kũngĩakĩhingire no ndĩratiarathĩtwo atĩ nĩ magaikanĩria moko no nginya angĩarĩire na agĩikia guoko na ĩrĩa maikanĩirie by the way he ran wanyita agĩgĩthiĩ rĩu gũkĩra kũrĩa akĩmwendetie agĩmera ona mũndũ tuma nake mũndũ tuma nake na rĩu nĩ tayari onake he ũndũ aramenya nĩ taiyĩirwo kuru no ngahe mũndũ ũmwe wanyũrikĩte ndeto icio nĩ igĩte nĩ tuma nake na nĩekugaga nĩ ekwambwo na nguaga atĩrĩrĩ tondũ mũtiramũmenya tondũ mũretwĩta mũtamũĩ rĩ wona twacomoka harĩa ndĩrĩmuonera rĩ ũrĩa ndĩrĩ hagi nĩwe ũcio ũrĩa ndĩrĩka atĩa ũrĩa ndĩrĩ hagi ũcio nĩwe is the one so you can imagine ũyũ nake nĩ Judas nĩoka nĩ amũhagi Kristo nake nĩ amwĩra ĩka ũrĩa ũrekanga na ihenya we ĩka ũrĩa ũrekanga na ihenya nĩgetha rĩu agĩkĩnyita icoke rĩu gĩagĩtwarwo rĩu gwĩkĩra kwĩ Pontius Pilate na Herode na kũrĩa kũngĩ agĩtwarirwo nĩgetha agĩtigĩre nĩ eka atĩa nĩ akĩambwo mũtharaba-inĩ na no menye Judas no egũcoka eite o haha ũguo na nĩ egũcokia mbia na nĩ arĩhĩtie raithi mũno kawĩra kau thendi 30 nĩ arĩhĩtie raithi mũno kawĩra kau nĩ arĩhirie raithi mũno ing'otore 30 thendi 30 nĩ arĩhĩtie raithi mũno tondũ korwo nĩ mbeca njega rĩ thendi njega ngwĩciria ndangĩaitire aca mbeca ciĩna kũrĩ mũthuri ndũngĩita thendi 30 ndwĩ thĩna wa acio tũciroraga no mũthĩ mahinda macio ma Jesu rĩ ndigarega no kwendia mũndũ thendi 30 kwanja mũhonokia rĩ kũmwendia thendi 30 that was cheap
Na nĩ kwarĩ na fedha, nĩ kwarĩ na thahabu hinda rĩu. That was cheap. Nĩakendithie kĩndũ kĩranyitĩro kĩngĩatũmire ndageke atĩa ndakeite akĩria atĩrĩ rĩu nĩ ndakĩita ici nacio the ndikũhũthĩrwo nĩa no kũhũthĩra mbeca ici no nĩwona rĩu arĩhia thate onanga nĩacicoketie tondũ nĩonire onake ndaneka wega nĩecokerire agĩcokera ndikĩmenyaga kũrĩa agĩcokire gũkĩrora kwĩita guo kwenyewe nĩ kũiganu agathiĩ gwa Caitani kwĩita guo ona angĩtuĩrwo tu ona angĩagũtuĩrwo na kwendia mũhonokia witũ kwĩruta muoyo nĩ kũiganu agĩke atĩa agĩthiĩ gwa Caitani no nacio thendi ici 30 nĩ arĩhĩtie kawĩra kau raithi mũthuri nĩangĩakĩte atĩ nĩangĩorĩtie akagonokorwo no igana rĩmwe nĩ igana hihi we nawe nĩwendia goro mũno nĩ igana nĩgetha njĩke atĩa ndĩmũnengere mũndũ no na mwaga gwĩka ũguo rĩu nani ndũĩ rĩu kana mũkĩrute cabi nani ndigũkorwo hau mũthiĩ mwĩcagũrĩre mwĩrorere nũ thiĩ muone nũ niĩ ndigũkorwo hau thate ngwendaga cia kũmuonia na hena andũ aingĩ mũno mahanaine othe mena njuĩrĩ ciothe mena njuĩrĩ koguo ũmenye mũtikae kũnyita vita kwanza vita mahanaine ũũ maciringi kwa ya pili ongerera indo mahota kũnyita ũrĩa ũtarĩ we ongerera ingĩ ongerera indo ongerera imĩcara mũtikanyite ũrĩa ũtarĩ we no eventually he was killed he was killed and beaten, humiliated, and eventually crucified. Na akiambo nĩ harĩ na ici erĩ nĩ harĩ mũici ũmwe warĩ ndũrĩka na he mũici ũngĩ wonire kanya gĩkaiyũkia ũrĩa kagĩrĩire yarĩ ndũrĩka ũkĩhonokia hau ndiaigua nĩ wariũkĩtie kana ka Jairũ ero we kama kwamba rĩu wekĩte niĩ nĩ gũkĩiya ndirakerega we nĩ kũriũkia Lazaro kana nĩ nakũ kamũndũ kau karĩ koru mũno ono ndũrĩkanjũru mũno nginya agĩkũmwo nĩ ũcio ũngĩ watigana mũndũ we ndarĩ ũndũ ekĩte ithuĩ nĩ tũrĩ aici ũũ ndarĩ ũndũ ekĩte nake Kristo agĩkĩmwĩra rĩu we tulikuwa nawe tutakuwa nawe pamoja. Asante sana, ni mitambo-inĩ ya Kameme ka mwingine ngetwo ne kuheka heko. Yes. Tondu na mukando ngire nyama. Oh, is this ne mathina. Yes, anasema ile soko mjinga. Ndio ile thina muno kuria soko mjinga. Yes. Yes. No maundu no guo magikoragwo. Tondu riu mathina makiri kundu guothe. Tondu ni nyonete mundu agicomplain akauga ati the husband was snatched. Yes. The husband. Was snatched. He left. He was not snatched. Nobody can snatch the husband. The husband was snatched. Yes. Na riu ndu ria fani ndi atiriri. Nyina wa ciana oria ciana kuria ithi akiriri tondu ndanamunyita na thimu ri. Ciana iramwirire atiriri. Aragirirwo hau ni ngari. Aroya nguo ciake ciothe araikia kamuhuko-ini. Araikia kamuhuko-ini, araingira ngari. Na marathi. And they left. And na ndalatiga ugo ndu. Aza.
Peace is paramount. No, I'm telling you. Peace is paramount. Ukiaga thayo ri ukaiugaga ati nyina ngari aroria ciana kore thogu athire ku akero ati kuna mtu alikuja hapa na gari na ndiye aliingia tu kwa nyumba akachukua nguo zake akorio mtu aina gani akero mama mwingine aliteremsha kioo akatusalimia alafu akavuga wakaenda akushuka na thoguo nake ri ni akioire ki nguo ciake na kabagi au mathie yes mundu cio ti muthiu ucio ni muthiu yondo iria ciĩkenye no ri nĩ cia banjabu no nĩ kiuga atĩrĩrĩ thina ukoragwo ati okuma kuu ningi ugacoka ugathio kungi ucio noguo thina tondu ucio nake wagithie gugikora ti kuga ati we ombitwo na thahabu kana we ambiriirie muturire na kuria ni gukokite we ati riu na uthie mucamanie no uguthii ukareo nake ri no munyama ta minyama iri ingi ugicira ati ni mundu mwega no ndingi ugithie no waguo gukiuga ona ungikorwo rakarite ati ni ndingiuma kwa nyina mboro uguo itamwirite nikumwira ndiri ndathie nikumuha gitumi na ngukimwira nikumwira ndimwire riu ri ona ndiragirwo we have very few minutes remaining why kwana ciugo cia mwico ngenda kunjira ndiragirwo ni gukokite like your husband in the just very few minutes remaining unjire ciugo icio Edi tondu he mundu rangira nari on the way ikugo rikio wona ndambirie kubanga tukuo no kaingĩ na kaingĩ ri andu matithiaga ndungithie mutumie hau kaingĩ na kaingĩ utaimageka atia auma ri we nayo ugeka atia ugakiumagara ugakioya tukuo twaku ukabanga wega ugeka atia ukaumagara no gacoka mubroka ona kana ona no utige nginya thimu hau utige raini urute raini mutigiraga thimu urakimutigira kire yaku atiga thimu riki ndo riu ni uguthie gwetha raidi ingi nako niko mubroka you broker yes ukamubroka no geka atia no kamberia muturire no gathio kamberia muturire riu handu hangi na kwina andu very accommodative by the way Nairobi ino ndungiraraja kwina andu very accommodative mundu ngikuoya uguo hana riu mundu ukwira ati tutiraiguithania na nyina ngari yaku ndugiuke ndukagu akona riu ngikoragwo ro wiki kuu ciana ciagithire ati ndugiuke weguo no ti akana kamwe ona ona ringi ona ndari nginya mwana ndari andu ni maikane maranoga taruo na muthoni aurike ona ni anoga akioguo ndimwire riu uria nie tutanganire atire uka uca wako iwe muthoni ni muhiku ukariga wahikire ri ni kunoga ukanoga ni guikara uguo kona aca muturire ndogo nikio raigua taru especially taru ithui athuri amena miaka ino 60 guthie na iguru ri ni turethwo muno we are very endangered tondu kwina andu guku Nairobi makiraga tu o magwetereire ona akuragia ona akuragia kore utakuja kulala lini gwake edi kwa ekugirwo hau hakunja na ngari ciana nicio ikumuona oya tukuo twake athie ingira ngari na mathie na guti undu ugire hakuna kitu alisema alienda tu akoragia ciana ikorio baba yenu alienda wapi ati alibeba maguo alibeba na mama mwingine na gari na maguo yake akaenda kwa nini alienda hatujui alibeba na mama mwingine na gari gari ilikuwa inakaaje gari kubwa nyeusi jana iraya rora na mundu ucio ni akubrokete nduramenya kuria aturaga nduramenya kuria athire na ni akubrokire ni koguo ringi na ringi ni kwenda mundu ariwe menyerere romenya muguikarania na mundu waku ona wandu riu nowadays kwa muthuri waku ri umagira haha ugathie ukoya njira ya gikuyu tugaria gona gikuyu giraga ki na tutene twainduka twathianagio guo tugacemanagia na guku barabara Thika Road thikũ ici wona atacoka na waiakiwe wacoka na waiakiwe arurenda kwamba gukinya na haha kumbe ndathamire kumbe ni wagirirwo kugirwo wagirirwo bwana memenyerere aya asante sana.
gita kunjira namathiete kindu gitagwo ozoni yes na riu agigiciria ndagukinya uthoni uyu ena njuire wari nayo asa cia no gaingire ki no ni a lady or a man? He's a man. A man. Yes. And town ira mathiaga ri agigwatonya kundu gwitagwo Kinyuthi nigetha kienjo nigetha maikinya mathaa ma thaa 8 ri meke atia makiingire ozoni na githe ndagukiingira kire mundu mwenje na no gwe gwika agigitonya Kinyuthi na agikiuria akiuria kina mwana kiura wakenjanaga hau kina Kinyuthi kia mundu umwe mwana kiura wenjanaga nduri na ukumacinani we muthenya wa Saturday akiuria ni mbeca cigana agikirwo ni mbeca cigana ona agikirwo igikare thi nigetha nake ohocuka nigetha ekiatia enjwo o hanini ri atenjetwo muno ri hagiuka andu eri arume 2 men yes and then they called the Kinyuthi out ngwicia makiarie ndacokire kumenya kuria Kinyuthi athie enjetwo hanini ndacokire ina ciala cie hau Kinyuthi ni anyitwo andoi mundu ungi tondu ni itura igendi angire itura igendi na ndari nguvia Kinyuthi ti othoni mathia othoni Kinyuthi akinyitwo ndio no kiurura ugetha Kinyuthi kingi njuire wenjetwo haha ti ni athire Kinyuthi kingi na agigikioneka nigetha akirikio na ucio nake uramurire kimwe nyuma Kinyuthi ki handu hana kimwe kuu ni gwakama akimwira no anga mundu ucio no anga kunyitwe katia anyitwo ni thigari ona matiarekire ke ati arikie customer ona matiarekire ahinge ona mundu agira kuhinga cokia mirango tuthie yes cio matiarekire nginya cokia mirango tuthie Nyuthi sometimes by the way Kinyuthi na no kore Kinyuthi ire kuria twenjagirwo ri ni ukora ni ire nginya backup we Kinyuthi gitari nginya backup yes atire Kinyuthi icagi ni muthuri ri gitire backup tondu uri orenja ri ukoraga ena mai na thermos hau ni wekira kindu na kabeseni thitima ciora mukambia kuria story to muthe itikaraga muno umuthi jata ucokoro riu akauma la njokora taracu thi tari gukairo kana njira akoya thimu kwanyu gwe thitima na wanyu ena thitima o gwa na kwa ni ciora agwa mwena chokurehere customer we handu njikite ati njete nuthu laigori ukomwita tahutia ndarutu ona tukamba kuhutia njuire kana we ambiririe na njuire nigetha ndaru ona ingitigara no thi uguo wenda wambe unyinanie njuire iyo nona guko Kinyuthi ndathiite thitima ikiura ngigwa mwana kio cia njira atiriri arame nginya generator guku ni thuku ame aginya generator guku ni thuku no fortunate ri yes ndisia cokire igika atia igicoka iteikarire ikewacoka yes na guko icagi-ini ri we mundu anaguka benjeirwo na guku agikorwo kwanja wina ihinda ria ati urenda guthie ucokete ri yes kana wage kwenjwo all together weterere uri icoka wenjerwo na guku akora gicagi no ku disappoint yes tondu tariu ni wakigua ucio enjetwo nuthu na mwanake ni akuo so what happens riu na ni maita maingi ni kweraga ati wathi handu hangi riu na ni ukumenyeka wi mugeni kuu ri na nduri nguvia ri wahota guthie kuigura nake kwe au atigarite gukuria meri kana matatu tondu uguthiite Kinyuthi kingi tunanywanga na 300 ati hapana huku si huko hata huyu alikuwa amenipisha 120 hapana ni 300 kwa sababu hata ulikuwa umeenda huko Lando na wengi uikare thi wejo haya asante.
son of soil ogwetwo Badman akoretwo akidate Toni Braxton for over 18 years. Yes miaka 10 18 dating 18 years dating ni undu wa data na guku ihinda riu iraya ri Badman ri arona wega akiona wega ni kava mbeke atia mahikanie ni madetire muno na Toni ngimwira we ndukamake we reke twike atia reke tũhikanie andu au kideta na gukura kuhikania tu na ndingigicenjia riu ni tunditete ihinda iraya wanyita mareka uhiki secretary wanyita they married secretary thutha wa wiki igiri Toni Braxton arafairwo divorce and you know what that means. Mundu gwitwo Badman ri ni ta muguruku Badman ona kere kuinainaga arauga atiriri ni andu a marapas akauga atiriri he's now going to lose half of his wealth. Nwanyita half of his wealth. He's worth $160 million. Kade no. Riu araiga riu ri tugwika atia tondu riu mundu ni akatia ni akivairo divorce after 2 weeks. Niko kwiraga he mathaa 24 ri ukoya 22 na nuthu just to fear this gender. Just to fear them. Mwanake ucio aturite miaka 18 etereire tu kanya kau etereire muthenya ucio gakinya no menye Toni Braxton ti mundu mwithi I think she's 50 something ni mukuru wake mundu jere ainaga ri mundu aina miaka ainaga ri riu kai son of the soil is weeping and gnashing teeth somewhere. Ataimajirie tu etereire miaka 18 etereire kigo ke Willy Ubarimi Badman araiga atiriri uthigeri undu tondu no reikiri uguo wikigeri. You see, when you are dating, they're entitled to anything. No, when she's entitled to nothing. But when she got married, hika wa muhikia. Ni uguo. Ni atuika ownership ya indo ciaku. Have the wealth. Regora maratheka. That is the easiest way out. You can get rich. Ucio ri ucio nake ni muru wikigiri eririte ma Badman erire no nginya erire muthuri kagai ndari kotu ndaikarĩrio miaka ĩyo 18 na rutie twora ni undu tumenanaga na tugacoka no na horo gathie na mbere ndĩrareirwo nĩ ciao ati Toni Braxton araugire the relationship and the marriage was irretrievably broken. Wakaiga Toni Braxton is gonna walk away with half of Badman's $160 million fortune. 8 and erekera modo thutha wiki 160 million. Wakero 160 times 130 ne wona igatiriri ne pesa nyingi ti pesa nini 20 billion eguthie riu na 8 20 billion eguthie riu na 10 eguthie na 10.4 billion Kwena ndo mago ukorwo me mititu supposed to be in forest. Ili dunia safi basi.